Ntakugeithia na twakunyita ogeni thiini wa mohoro maitu hwaini wa umuthi wa tariki 12 mweri wa Januari mwaka wa 2019 tugakihoka ati no watithia oro wega na ati weekend yaku no iragutwarithia oro wega na ithwe tugagikorwo tugikinyia haha nigetha tukorwo tukikumenyithia uria bururi watinda ukigariura na mamwe maria tukuhaririirie ni ati atongoria kuma gicigo kia Rift Valley kuga ni makanyita ruto baru na family imwe gukaira thirikari imaheke hoto kia mwana wao thutha wake kunyitwo kia hinya na makiria ma arutwo 600 kugunikana kigena kia basari turona ciĩgie mathako tigitamburukirio ni Ken Maina etikira kunyitanira hamwe na igwe Twakunyita ogeni ororege mwiroreri twambiririe gikunjo gitu kia mohoro jitagwo WANJIRU wa MWAURA na ni ria koni WANJIRU wa gatana kimutori tuna njira CIIKO ni Susan KIBE na tukiambiriria ikereka ritu ria mbere ni ati atongoria kuma gicigo kia Rift Valley ni maugite ati matiranyita baru uhoro wigie gutafanio kwa referendum itagikorwo iratafanio nigetha ikorwo ikirehe maundu maria mekurehe ugaruruku gatiba na nigetha maundu macio makorwo makihuthia muturire wa WANJIKO matongorete ni speaker wa bunge ya county ya Uasin Gishu David Kiplangat atongoria aya ni maugite ni maranyita baru kioneki kia mutongoria kia munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ya kuhuranira giturwa kia president mwaka-ini wa 2022 Detoine egie uthi wa nambere atongoria aya ni maugite ni maranyita baru thirikari ya Jubilee na agenda ciayo na oho makauga bururi wothe ufatie gukorwo ukiambikwo tabarira cia uthi wa nambere ta uria mutongoria wa bururi akoretwo akiuga kuna omu Kenya wothe ni arihaga igoti. We know very well the only amendment to the constitution that we county assemblies from the Rift Valley and the entire Kenya at large is the one that entrenches the devolution further, is the one that supports Wanjiku to bring food to his or her table. We cannot support a referenda that has been made somewhere to create positions for people so that you undermine others. You cannot try building a bridge by destroying another bridge. The bridge that was built in 2013 between Uhuru and Ruto is as important as the bridge that they are currently trying to build between Jubilee Party and the opposition. So it should be very clear that we from the Rift Valley, we are saying that the original bridge that was there, we are in support of that bridge, and any other bridge that undermines the original bridge, we are not supporting it. We from Rift Valley, without any iota of imagination or falsehood, we are in support of the ambition and the vision of the Deputy President. He has the right, like any other Kenyan, to contest for the presidency, and we from the Rift Valley County Assemblies, we are in support of that. We know what the Constitution says. So this idea of saying that you are packaged as the Deputy President, you cannot contest the presidency, constitutionally is invalid, logically is invalid, politically is invalid. We support the Jubilee government in the development and the Big Four agenda. That one with the 100% we support. The development should be spread across Kenya. In the Rift Valley, we are very happy with the government, with the current projects they have been able to initiate, and we tell them to bring more and to take it to any other part of this republic, because all Kenyans are taxpayers' money and all Kenyans deserve employment, development. Na tugitigana na icio ciĩgie unyiti baru kuri mutongoria wa bururi na Ruto tukura tukimurika riboti ĩngĩ yake hani ati family imwe kuma gicagi kia Ngorogo kiria kiri gatundu ya Rugongo ni moretie thirikari imahe kihoto kia mwana wao uria urerekana ni anyitirwo kia hinya ni mundurume uria ukoretwo na mitugo ino Dithemba mwaka-ini muhituku ikaya rĩrĩ ukite ororere ciĩko cia unyitani wa kia hinya ikoretwo ciongererekete guku bururi-ini kuria ciana nyingi iria ikoragwo igikora hatikaini ikoragwo cianangĩtwo ohoro makiria ni twamukire kuma kuri mwandiki witu wa Mohoro. CIIKO cia unyitani wa kia hinya ni ciongererekeire na gĩkĩro kinene makiria guku bururi-ini na gutiga andu aria magereire thĩinĩ wa karĩti gaka ka nduma
magitara hathara na nguraro cia ngoro hamwe na mwĩrĩ na iria gũcihonia nĩ ũndũ ũrĩ hinya makĩria. Family imwe kuma itora ria Ngorongo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maroria gĩhoto gĩtabanio thutha wa mwana wao wa kairĩtu na ũrĩa ũrĩ kĩrathi gĩa gatandatũ gũkũmbwo nĩ makũmbĩ maya ma ũnyitani wa kĩahinya na kũrĩa kanyitirwo kĩahinya mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Kũringana na family ĩno nĩ atĩ mũtabania wa gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ nĩ mũndũ ũĩkaine na ũrĩa ũĩkaine ta David Kariuki MWAURA mũtwarithia wa nduthi gũkĩrĩkana ahenereirie kairĩtu gaka karĩa kaumagarĩtie arata ako na gũgatwara thoko-inĩ ya Kamwangi kũrĩa akagũrĩire irio na thutha ũcio gũgatwara nyũmba cia toro ũtukũ wa tarĩki 16 Dithemba. Mwana witũ nĩ magarire haha mweri 16 agĩthiĩ kũrĩa mwena wa center imagarĩtĩtwo na twa mwarĩ wa nyina agacoka kũinũka agĩcamania na mũndũ gwĩtwo David Kariuki MWAURA ũrĩa wamũheire lift akĩmwĩraga we nĩ mamawe akĩmwĩra nĩ egũthiĩ kũmũigĩra hao. Nĩacokire agĩthiĩ nake biũ handũ amũigire thĩ o nginya Kamwangi kũrĩa athire akĩmũtiga handũ mũkawa-inĩ akĩrĩa. Thutha ũcio agĩũka akĩmwĩra akĩmũingĩria rũnjini kũrĩa ararire nake. Family ĩno ĩtigĩtwo na kĩgagayo kuona mwĩkinaĩ ũyũ aikirio ngono na thutha ũcio akĩrekererio kũrĩa yorotereirie njara kũrĩ maabitha a borithi makiuga matirĩ na ũhoti na nĩkĩo mwĩkinaĩ ũyũ arekereirio ũndũ ũrĩa ũgũtũma kĩhoto kĩa mwana wao gĩteanĩrio. Abuatĩrĩrwo mũno tondũ nĩ ũru mũno ona ndĩ na kana kanini na no akanyite onako. Koguo nani no njigue ngĩmaka na mũndũ ũcio abuatwo mũno. Ingĩhoya Uhuru ũteteithĩrĩrie haha tondũ tũtirĩ na hinya, mũndũ ũcio onire tũtirĩ na hinya nĩkĩo onire oe mbia aheane tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũheana. Rĩu maigĩte mwĩhoko wao kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩa maroria aigue kĩrĩro kĩao na mone kĩhoto kuona mwĩkinaĩ ũyũ nĩ arutĩire kairĩtu gaka mũkana ũndũ ũrĩa ũramaigana haho nĩ ũndũ nginyagia ciana iria ingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ cirĩ ũgwati-inĩ. Tũrenda Uhuru anyite ũhoro ũcio atwarithie ũhoro ũcio na mbere tũrore kana mwana ũyũ nĩ agũcoka gũthiĩ thukuru tondũ thaa ciothe auga ndegũthiĩ thukuru tondũ nĩ aretigĩra mũndũ ũcio nĩ aramwĩhĩtagĩra. Akĩrekirio ro ũguo nĩ ũndũ wake na matiarĩtie ona atĩa na we nĩ atwĩraga ona nĩ amwĩrĩte we ũngĩkanjuga nĩ ngakũraga. Tũgeretie tũgathi kwa binda na tũtirĩ ũteithio tũrona na nĩkĩo tũroiga tũteithĩrĩrio nĩ thirikari ĩno ya Uhuru maũndũ mau magĩtuĩka ma kwagĩrĩra na nĩgetha tũtige gũikara na ciagago nĩ ũndũ wa ciana iria twĩnacio tondũ ciana cia airĩtu twĩnacio ona itingĩkiumagara tondũ cigũkiumagarĩra kũna ũcio rĩu agĩtuĩkĩte tarĩ we mũtongoria wa gũkũ ndekũreka andũ mahĩtuĩke agũthiaga cuguri ciao. Oho ũndũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere kũmekĩra hahũ nginyagia makĩria kuona kairĩtu gaka nĩ gekĩrĩte gĩthomo gĩako hatĩka-inĩ nĩ ũndũ gatingĩhota gũthiĩ thukuru nĩ guoya. Aikaraga na kĩgagayo tondũ na thukuru ndarahota gũthiĩ aretigĩra gũthiĩ tondũ arona ta egũthiĩ acemanie nake na gũkũ gĩthaka-inĩ. Rĩu amũhĩtĩire akiuga atĩ nĩ ekũmũraga na ithuĩ gũkũ tũikaraga twĩna kĩgagayo. Agĩthiĩ akĩndiga hau mũkawa-inĩ ngĩgũrĩra mũkimo agĩthiĩ agĩkombora nyũmba ndanina akĩnjĩra ĩrĩa akĩnjĩra takoma kũu rũnjini rũcinĩ akĩndiga nĩ kũu akĩhe magana matatũ ma 50 atumia athiarĩ makĩnyana hau makĩnjĩra thigari. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa kairĩtu kangĩ kũnyitwo kĩahinya mwena wa Homa Bay na karĩa karatinĩtio nginyagia ciĩga ciako cia thiri no rĩu nĩ konete ũteithio wa kũrigitwo na kũrĩa atongoria matiganĩte maugĩte arĩa maratabania ciĩko ici cia ũnyamũ makinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. One of our biggest disappointments is that every police station is supposed to have a gender desk where anybody violated, especially women and children, can report and can be taken to a safe space. Today, you will find that in police stations where there was a gender desk officer who was trained, they were transferred immediately after their training. So therefore, again, whoever is brought on the gender desk is that who is being punished. So police officers who are not doing a good job, who are drinking too much at work, they are taken to sit at the gender desk. Na tugakihoka ati
mwana ucio ne gukorwo akiamukira kihoto yake kiria kiagirire na ati mundu ucio ne gukorwo ageikio ngono na ni agireirwo ni maktondo kuringana na ripoti akoretwo ageikio ngono aheana besha kuri ofitha a borithi akarekererio thina ni ungumania kuongererekana gikiro kinene makiria makona ati tondu family yo ndire na besha magiruta makona no mathire mwena wa mwikinae ucio undu uria utari kihoto na hanini ni mani uhoro muru na tugithi na mbere ni ati makiria maarutwo 600 na aria makoretwo magika wega mathomo-ini mao kuma wodi ya Kameno iria iri gicigo bunge gia Thika ni mamukirite basari kigina kia basari kiria gikumateithiriria hari mathomo mao. Mwandiki witu wa Mohoro ena ripoti ino na njira nyanda ndukumakiria akiaria hindi ya kuheana basari cia muigana wa milioni 1.9 MCA wa wodi ya Kamena Rafael Shege ne ugite ona ni kuongererwo kigina kia muigana wa milioni 1 kiria gikuheo arutwo aria maraingira form 1 kwambiriria kiumia turorete. Thuma muthenya wa kuheana basari thini wa wodi ino yakwa na ni ndahota kuhe ciana 603 aria nyitithanitie special school, university, colleges na day schools na boarding schools. Niguo hote kuhuthira system huo ndirahuthirire day schools ngahe mbeca 2,000, boardings kana ngere 3,000 na universities ngahe 4,000 na special needs schools tukamahe 5,000. Oro hindi yo ni uritie aikari a itura riri metekire kuihuragia fomu cia kuoya kigina giki tene niguo gwethaima ihanyuka ndagika-ini ya muthia na oho makagira gaciki ciao tene. Ningi ni uritie aciari mahuthagira njira njagiriru hari kurunga mitugo ya ciana ciao niguo igie na muonere mwega wa muturire. Mwena-ini wao aciari ni macoketie ngatho ni undu wa gutugwo na kigina giki kuona ati ona thengie wa ngarama ya muturire gukorwo iri iguru no mekuhota guthomithia ciana ciao ni amu thirikari ni iramahura njeki. Ni twakena muno ni undu wa mheshimiwa gutuhe basari no tondu muturire ni muritu fonao na ni twauga ni wega muno tondu wa kugeria muno uria egututeithiria ciana citu tuguthie na mbere na kumunyita mukono na ni ndakena muno na ndamucokeria ngatho ndaigananitie kila mtu na ni undu mwega tondu ni munene na kanini ithuothe twathie twaigananio na gutire mundu tanayo ceki yake mundu waiyuritie fomu icio. Gikuyu hwaine Ngeto Wanjiru wa MWAURA na kwa ihinda riri ngwiciria riboti yo niwe igutuhe ihinda ria kwamba guikiria ro hanini no tutanamba guikiria mwiroreri twina kiuria turenda gukuria kigemaine na riboti itu ya keri igi mwana ucio kuretwo anyititwo kia hinya utwire we woni waku uria urona andu aria makoragwo makinyitana kia hinya mafati gukorwo magikwo ni uriku ureciria andu aria makoragwo makinyitana kia hinya mafati gukorwo magikwatia tondu muthenya wa ira mutongoria wa CIIKO niwe Recho Shebesh ni arakorirwo akiuga no nginyagia thirikari ikorwo ikimenya makinya maria irikoragwo itacokeria andu acio makorwo magikio ngono. Uguo mwiroreri no tutumire woni waku kwitukira igifugo 72189 igifugo 311 tutumire woni waku utwire ureshiriria mundu ucio afati gukorwo agikwatia riria aikio ngono. Ona ningi no wakorwo kiriganiro no magerere kugerera kiria ya ngenda cia kiriu Facebook niyo Gikuyu television na ya Twitter ni @tv_Gikuyu koguo ndugariganirwo ni gukorwo ugituma ndumiriri yaku kana gutumenyithia mundu ucio afati gukorwo agikwatia na to ucio tu othe aria makoretwo magitabania ciiko ici cia Kenyamu. Twabetekiria oro hanini tugicokereria ni tugukorwo na mangi maingi uguo ndukae gukorwo githii haraya.